Thengi muno gathoni ribotio riu tuguthie mukiro ri onge wa studio turongorerie thiini wa tũtaũkĩrwo kiria tuko tukirongoreria ni turingithania utongoria wa Samia Suluhu Hassan arehitithirio mweri wa gatatu mwaka uturi wa 2021 ni mogaruku mariku manene atavanetie thiini wa bururi uyu wa Tanzania na iceera riake guku bururi-ini rigukorwo rigiteithĩrĩria ndugu gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa Tanzania na njira itari atia tariki 19 mweri wa gatatu mwaka uyu turi nirio ehitithirio kuria bururi-ini wa Tanzania thutha woria wari president bereo John Pombe Magufuli okua ari munini wake kuringana na gatiba ya bururi ucio wa Tanzania munini wake niwe utuikaga president wa bururi ucio. Haya kuma mweri ucio wa gatatu tariki 19 ona mweri umwe utathirite ni acerete bururi-ini turigaini wa Uganda kuri tariki 11 mweri wa kana riu nirio rirari icera riake ria mbere ataninite nginya mweri umwe ri nirio icera riake ria keri ya guka guku thiini wa bururi wa Kenya kuma ehitithio ta president wa bururi ucio wa Tanzania. Macera maya ma bururi wa Uganda bururi wa Kenya makionania wedi wake hari kunyitanira kana gwatanira yake na mabũrũri maria marigani na bũrũri wa Tanzania muno makiri hari mabũrũri maria mobete gwataniro ya mabũrũri ma Afrika ya irathiro kana nimo East Africa Community. Koguo ri niyo icera riake ria mbere acerire kuria bũrũri-ini wa Uganda kuria icera riake ria muthenya umwe. Haya turore mamwe ma maundu maria agarurukite kana ehereire ukiringithania na uria utongoria wa John Pombe Magufuli wanahanaga hau kabere. Turongorerie horo wigie bara ya murimu wa COVID-19 kuria bururi-ini wa Tanzania kuri tariki 18 mweri wa kana. President Samia agithondeka kamiti ya gutara thirikari iguru rigi murimu wa COVID-19 na thutha ucio akiuria tongoria ya dini mathina mbere na guthomithia muingi na etikia iguru rigi maruru ma murimu uyu wa COVID-19 hau kabere ndio tongoria wa uria urari President John Pombe Magufuli ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thiini wa thĩ niruo WHO nirokoretwo rukianjia kumenereria bururi wa Tanzania ni gukorwo bururi wa Tanzania ni umwe wa mabũrũri mangĩ thiini wa thĩ maria matamenyithagia ruhonge rwa WHO iguru rigie uria murimu uratamba thiini wa bururi ucio andu aria marorete murimu ucio wa COVID-19 aria mahonete na hihi uhoro wigie mitaratara itiganite ya gutigirira murimu ucio nduna tamba makiria okwehende ginya president ucio akinyire hando akiuga bururi wa Tanzania ni uhotete kuhurana na murimu wa COVID-19 rikana akiaria meri yo Samia Suluhu Hassan hendio ari munini wake uguo hihi ndari na mahenya ma gukorwo agitafania imwe ya mitaratara iria aratafania ihinda riri kuri tariki 12 mweri wa gatano ni mwaka muhituku President Magufuli ni agire guthie mucemanio kana geikaro gya koreria bara ya murimu wa COVID-19 mwaka muhituku. Mweri wa gatano mwaka muhituku ni murimu wa COVID-19 wakoretwo igira hari mabũrũri maya ma Afrika irathiro no ndu akoretwo warikira muno makiria uguo ma president ma gicigo kana gitaro kia Afrika irathiro makigia na geikaro kia nenda-ini kana kuhitukira nenda cio kinyaniria nigetha makoma makigeria kwaririria o president yaheane hihi makinya maria megukinyukia kana megutafania mari hamwe niki nigukorwo riria mabũrũri maya ma Afrika irathiro maga gukorwo magikinyukia makinya mahana-ine mari mothe bũrũri umwe utigo thutha uri wiki murimu wa COVID-19 wahota gukorwo githii iguru muno na tondu mabũrũri maya ni marigaini uguo andu ni meguikara magithamaga kana magikiranagia mihaka bũrũri umwe ungetigwo na thutha bare iri irarwo ni maya mangi ikuhana ta ya haraganio nikio atongoria mokaga hamwe nigetha makoma makiarĩrĩria mitaratara ya kuhurana COVID-19 kwa muhiano kana ni mekuhinga mihaka uhoro wigie jahanju megũkorwo makiharĩria na njĩra ĩtariĩ atia mwaka ũcio wahitukire no President Magufuli ndekinyirie thiini wa gaikaro kiu na tukiringithania na utongoria wa Samia Suluhu ni eriga guthondeka kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ iria tuko twigutaririe kuri tariki 6 mweri wa kana President Samia Suluhu Hassan akiehereria andiki a mohoro mikana mbere yo President Magufuli yahingite ceceni cieho ciganona kana nyumba cia mohoro kuria bũrũri-ini wa Tanzania hari gatheti imwe yoikane ta Daima newspaper ili kuria bũrũri-ini wa Tanzania iyo ni yahingitwo no thutha ucio Samia Suluhu oka akigarura mamwe ma mawatho kana mitaratara yahagikitwo ni John Pombe Magufuli akiuga andikia mohoro thiini wa bũrũri ucio wa Tanzania mari na wiyathi wa guthii na mbere na kumemerekia maundu matiganite maria maramemerekia maguteithia muingi wa bũrũri wa Tanzania. Haya kamiti ya kugitira andikia mohoro yo ikeneta CPJ ya bũrũri wa Tanzania
yaugire kuma mweri wa gatatu mwaka wa 2019 ceceni ithatu ari hamwe na ngathĩti ino ya Daima ya bũrũri ũcio wa Tanzania nĩ ciahingĩtwo nĩ ũtongoria wa John Pombe Magufuli. Ũguo nĩ ũrona ũgarũrũku ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Samia Suluhu Hassan thutha wake gũtuĩka president wa bũrũri ũcio wa Tanzania. Tarĩki 4 mweri wa gatano President Samia Suluhu akinyita President Kenyatta ugeni ri ni iceera ria umuthi tarĩki 4 ni muthenya wa umuthi aramunyita ugeni hari igongona ria ukungwira muthenya uri bũrũri wa Tanzania wonire wiyathi muthenya ucio makoma ikungwira mweri wa Dithemba monire wiyathi mbere itu mwaka wa 1961 irio monire wiyathi na President Kenyatta ni akorwa agikinyia thini wa thigũkũ ĩyo ya mwaka turorete wa 2022. President Magufuli ni agarurite muthenya ucio wa gũkũngũĩra wiyathi wa bũrũri wa Tanzania akiutua muthenya wa gutheria matura matiganite thini wa bũrũri ucio wa Tanzania. No riu Samia Suluhu ni aucoketie uri muthenya wa gũkũngũĩra na kinyi wiyathi wa bũrũri ucio wa Tanzania. Tucoke na thutha turore mamwe ma makinya maria President Magufuli akinyukirie kana hihi atacukirie matumire hagie na garari kana uiguano uhana turahotoma gatagati ga bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Kenya. Kuri mweri wa mwaka wa 2019 mweri wa Oktoba thirikari ya President Magufuli ikiendia ng'ombe 1,300 iria ciaingĩrĩte bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ikinya rĩrĩ akinyukirio thutha wa igoti rĩa bũrũri wa Tanzania gũtua itua na kuga ng'ombe ici no ciendio kũhĩtũkĩra mũnada ĩrĩa twĩtaga auction na gĩthũngũ. Thutha ũcio President Magufuli nĩ arĩrĩirie ũhoro ũyũ akiuga atĩrĩrĩ bũrũri wa Tanzania nĩ kũrĩ mawerũ maingĩ kwĩna werũ wa mahiũ no nyeki ya bũrũri wa Tanzania ti ya mahiũ ma kuma bũrũri wa nanja. Ũndũ ũcio no atũmire ũiguano gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania hane toragia na ũrũrũ kana toragia na kabiribiri nĩ gũkorwo mĩhaka-inĩ ya mabũrũri marĩa marigainie Tanzania Uganda rĩrĩa mahiũ maingĩra thĩinĩ wa bũrũri hihi ũrĩa ũrigainie rĩ kaingĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ arĩa mararĩithia mahiũ meragwo macokie mahiũ mono ũcio ũngĩ wa bũrũri ũcio ũngĩ matiga gũkĩrania mũhaka no ti kaingĩ wonaga mahiũ macio makĩoyo na kwendio. Ũguo nĩ kuga rĩu ene mahiũ macio matiarĩ na wa gwĩka. Haya hena ikinya rĩngĩ rĩa kinyũkirio ningĩ o mwaka ũcio wa 2017 thirikari ya bũrũri ũcio wa Tanzania nĩ yacinire tũcui twa mũthenya ũmwe makĩria ya 6,000 tumĩte gũkũ bũrũri wa Kenya tukaingĩrio bũrũri-inĩ wa Tanzania no bũrũri wa Tanzania ukiuga twaingĩririo kana twakĩranirio mũhaka-inĩ mũgarũ na watho tugicinwo. Ataramu a mahiũ a bũrũri wa Tanzania mabũrũri marĩ merĩ bũrũri wa Kenya bũrũri wa Tanzania nĩ mamenereirie gĩko kĩu tondũ tũcui tũu tũgĩcinwo gwatuĩkaga thirikari ya bũrũri wa Tanzania ĩracina njui icio rĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria homa ya nyoni ĩrĩa yũĩkaine ta bird flu. No ataramu a mahiũ maugire gũtirĩ ithimi ciekirwo ĩrĩ ta njĩra ya gũkorwo marĩ na ma atĩ njui ici nĩcio kana harĩ na ũgwati wa kũrehe homa ya nyoni kuma bũrũri wa Kenya gũkira kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Maya nĩ maũndũ merĩ manene mahanĩkire mwaka wa 2017 marĩa matũmire ũiguano gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania ũhane tũrakundera. No ningĩ ngarari nĩ ikoretwo kuo mũno makĩria thutha wa bũrũri kuona wĩyathi mwaka wa 1977 ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ yathirire. East Africa Community nĩ yakuire kĩrĩa gĩatũmire ũiguano ũyũ kana rĩrĩa ũiguano ũyũ wakuire kana ngwatanĩro ĩgĩkua nĩ kwagĩire na ũtiganu gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania igũrũ rĩgiĩ harĩ bara ĩho ya njiri mwaka wa 1947 igĩthira mĩaka ya 90 yoĩkaine ta Cold War nĩ yagayanirie thĩ yothe maita merĩ mabũrũri mamwe makĩnyita mbaru mwena wa Soviet Union mabũrũri marĩa mangĩ makĩnyita mbaru mabũrũri marĩa mangĩ makorwo makĩgucania namo mũno makĩria bũrũri wa Amerika. Hau neho hakĩire na ũtiganu ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya tukĩhĩmbĩria ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa andũ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuonjoria mũndũ agakorwo na indo ciake we mwene. No ningĩ bũrũri wa Tanzania makĩhĩmbĩria kĩndũ twĩtaga socialism kana indo iria wena cio nĩ cianyu mũrĩ na mũingĩ na itũra igima na nĩho manjĩrĩirie kiugo gĩtagwo ujamaa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Hau neho
mabũrũri maya mahanĩte matiganie no ningĩ ũiguano ũcio no acokire gũkorwo ũgĩcokereria thutha-inĩ ũcio. Maũndũ maya mothe nĩmo Samia Suluhu arageria gũkorwo agĩcokia nĩgetha bũrũri ũyũ wa Tanzania na bũrũri wa Kenya ngwatanĩro ĩkorwo ĩgĩcoka na mbere, nĩ gũkorwo nĩ twendagia indo bũrũri-inĩ wa Tanzania nao nĩ mendagia indo gũkũ bũrũri-inĩ, ũguo tũrĩ hamwe tũthiaga tũgĩkũranagia. Ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mbere wa iceera rĩake gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Iceera rĩu nĩ rĩgũthiĩ na mbere nginya mũthenya wa rũciũ, na nĩ yakorwo agĩthiĩ kũrĩa mbunge nene ya bũrũri, nĩ yakorwo na gĩikaro na ikundi cia atumia kũrĩa makorwo makĩarĩria maũndũ matiganĩte na twakũmenyithia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere. Twandĩkĩre kuma mwena wa mũthũri arauga ũiguano gatagatĩ ga bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Kenya kau nĩko gacĩra karĩa twagerire kwerekera, nĩ gũkorwo rĩrĩa mwakũiguana na mũndũ mũriganĩtie nake ona ũngiuga mbu ndangĩgwĩtĩka. Haya, Mwangi Kaflora arandĩka kuma Mombatha na ndanauga nĩ Mombatha mwena ũrĩkũ, na kĩrauga ũheani wa kandarathi wagerire gwĩkĩrĩrwo o ũrĩa thikũ ici mabengi marekĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca nigetha arĩa maheo kandarathi makaruta wĩra na ihenya makimenyaga magakũrĩkia wĩra nĩ megũkorwo makĩbutwo. Christine Maina na kĩrauga icigo nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩrĩa mathaa ma kabiũ makinya nĩ gũkoretwo na wagi wa ũgitĩri. Maabitha a borithi nĩ mahũrage birigiceni aramĩta patrol icigo itiganĩte nigetha ũmaramari ũikaikũrũke. Haya, Karo wa Jega ararĩrĩria ũhoro wa kana arahutia ũhoro wĩgiĩ BBI. Aroria kĩũria aroria nĩkĩ kĩratũma ambunge mathiĩ na mbere na kwarĩrĩria riboti ĩyo, na nĩ tũkoretwo tũkĩrwo atĩ hĩtũkĩtio nĩ makĩria ambunge 24 gũtirĩ ũndũ ambunge mangĩka tiga kũreka ĩthiĩ kũrĩ mũingĩ. Ngatho cia mwanya ndũmĩrĩri-inĩ nyingĩ mũno makĩria Mũthoni wa maĩ na kĩrauga arauga nĩ mĩtaratara mĩingĩ ĩtathirĩte ĩtarĩ yarĩkia gwakwo icigo-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũno kũrĩa matũũra-inĩ. Nĩ hĩndĩ ateti arauga nĩ hĩndĩ ateti marateng'era kũrĩkĩrĩria mĩtaratara ĩno makĩharĩria mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra kũnyitanĩra na ithuĩ tũtigũconoraga tũkũmenyithagia marĩa mothe mahanĩkĩte marĩ gũkũ bũrũri-inĩ nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki Stanley Kenyanjui, nĩwe uma mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega.